kanitha-inĩ wa Holy Ghost Cathedral Mombasa, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjo ya thikabu wa kanitha wa Catholic Martin Kivuva nĩorĩtie commission ya ABC gũgatabania ithurano irĩ na ũma na waragania, gũkũ akĩũria Kenya gũkeyumĩria kwa ũingĩ. The EBC must truly be honest and transparent too. It's a task to ensure that the will of Kenyan voters prevail. Kanitha-inĩ ingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, atungatĩri magĩtongoria kũhoera thayũ, gũkũ makĩũria arĩa makahotana magakũngũĩra na wĩnyihia na arĩa makahotwo metĩkĩre maumĩrĩra. Borders are blessed. Kenya, your territory is blessed. We declare between Tuesday and the coming days, there will be no commotion in Kenya. Mwĩhoko wao nĩ atĩ kura iria igaikio nĩ igakorwo irĩ njiganu kwamũrania ang'ethanĩri na rita rĩa mbere, nĩguo gũtikagĩe na ũhoro wa gũcokera gĩthurano, nĩguo mũingĩ ũhote gũcokereria mawĩra-inĩ mao na warutwo macoke thukuru. Koguo tũngĩhoya gĩthurano gĩkĩ twaimĩra ithuothe tũthurane na kũgĩa ũrĩa ũgũtongoria na 50+ ũhoro ũcio tũnine na tũcoke mawĩra-inĩ nake atũtongorie na njĩra njega, tũtingĩenda rirani. Thutha wa mahoya marikĩru, mwĩhoko wa etĩkia nĩ atĩ IEBC nĩ mekũruta wĩra wao, mũingĩ ũgĩtarwo maikia kura makainũka gweterera maumĩrĩra. Don't keep away from voting. You must ensure peace prevails in the first place. Tribes ciothe 42 maige thayũ ona mũthenya wa gĩthurano, matigetĩkĩre kũgĩa na mbara na wũiti wa thakame. Thutha wa kambeini gũtirihwo, rĩu Akenya aingĩ matinda kanitha-inĩ makĩhoya gũgatabanio ithurano cina thayũ na waragania. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.